Tukwenda principle ya one man, one vote, one shilling ndikanehere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana thĩinĩ wa community ĩno. Tũtikanarekereria ũndũ ũcio tondũ ithuĩ tũkoragwo na MP anini mũno thĩinĩ wa Mount Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa tũgetĩkĩra atĩ nĩ ithuĩ tũgũthiaga gũthura prime minister kũrĩa bunge, rĩrĩa tũgetĩkĩra prime minister athuragwo kũrĩa bunge, ithuĩ tũriganĩrwo nĩ gũgatongoria bũrũri ũyũ tene na tene. Ithuĩ andũ arĩa tũkĩte ũmũthĩ, akorwo twĩna gĩtĩo na mũngi ũyũ, tũtigane na ungumania. Na noguo ndĩrerire andũ tũrarĩ namo kũrĩa tũgĩcakaya nĩ ũndũ wa rũbia, atĩ rĩrĩa tũgũcakaya na tũkakathĩrĩria mũndũ mũsimamo wake, nĩ tũmũkathĩrĩrie na ngoro ĩmwe, na nĩ kuga maũndũ arĩa arekaga tũragana tũmetĩkĩre. Bũrũri ũngĩaga ungumania ta ũyũ wa Kĩrĩnyaga kana ona Kenya, service ciothe andũ no nĩ meka atĩa? Ũrĩthiaga thibitarĩ ũkanyua ndawa, ũrĩthiaga obici-inĩ ũkabingĩrua, gũtĩ kũndũ ũkabĩngĩcwo.